Ago Kimani. Ndamwĩra mere ĩno kĩrĩ mendo. Ndamwĩraga atĩrĩrĩ twĩ nake hau nja, icio metaga njũka nene rĩ, gwitũ tũciĩtaga njũranago. Ĩĩ njũranago na ciathire ũguo ndũgaciona rĩngĩ. Thire tũciĩroreire. Kũrathiĩ atĩa? Igĩthiĩ igĩthiaga. Rĩu rĩ niĩ ndirĩ na uga mũndũ agatuonia ũhoro. Rĩu ningĩauga niĩ nĩ niĩ mera. Gũtirĩ itathekagwo reke tũgĩcitheke. Niĩ maina ndirĩ na ũru. Ah, gĩkuũ kiugaga tigwo na wega itikagiria tuonane. Oya. Na nĩkĩo tuonanire ũmũthĩ. Na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya ũtarĩ wa kawaida, ndũhana ira. Ira nĩ rĩrathire na rĩtigacoka. So it's a new day ya kũ hope na gweterera nĩ gũkwagĩra na maũndũ nĩ megũkorwo me better. So ningĩ no mũthenya mwega wa kũrora na kwĩyũria ciũria bũrũri wĩikaire atĩa. Na twĩ ta andũ tũcokanie tũcokanie ndundu twarie tondũ kwaria nĩ kwendana. Koguo nĩ tũgũgĩcira iria itwĩgiĩ ona ongorwo twĩna njamba ĩno ya kuma ya kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Kwĩragwo bũrũri wanagĩra kĩrĩma kĩngĩkagĩa ũhiki na iria, gũtuĩkaga nĩguo ũteti wa Kenya wanakorwo wĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo hotbed. Tondũ kĩrĩma na iria makoragwo me very politically active. In fact, the only tribes igĩrĩ iria ikoragwo so politically active na andũ matirĩ mamenya nĩkĩĩ kĩrĩma na iria citũirie mbara. Nĩ ũndũ nĩ ta mũndũ na mũthoni we in terms of doing things. Ũngĩrora ũteti witũ na ũteti wao nĩ atĩ tũkoragwo tũkuĩte ngoro-inĩ. Rĩu tũngĩkora mwena ũmwe ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩcinda timu ĩyo, tũngĩkora tũng'ethanĩire mbara no nginya ĩkaneneha. Yes. Na thaa ici ndĩrona ndiũĩ kana nĩ tũkĩng'ethanĩire kana maũndũ maikarĩte tũgũthiĩ tũkũingĩra tũkũingĩra ndeto-inĩ ĩyo. Kim, nĩ twambĩrĩrie na njĩtĩkĩriai twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngwĩciria Thaimoni nĩ ũkũnjigua wega, tondũ ndinahota kũmĩchambua nĩ tondũ wa mahinda, na nĩgetha tuone ka headline kayo ũrĩa karakiuga. Just nisaidie na hiyo ya Standard ĩyo ĩngĩ. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ, ona tũgĩethagĩrwo nĩ Simon, ĩrauga ũhoro wĩgiĩ ruthless president. Na ndeto ĩno ĩroka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria. Mũthenya wa ira nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Governor Natembeya agĩtwarithio tembe tembe, ihenya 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 nginya kũrĩa kwa EACC, rũhonge rwa kũrora na Arakinyaga maraihu. Ĩĩ, arakinyithirio maraihu maraihu. Ũmũthĩ nĩ ĩragĩtanywo gũkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ kana gwĩtwarwo igoti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Mumias East MP Peter Salasya nĩ agĩkorirwo agĩkinya igoti-inĩ na akĩheo bodi, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ incitement. Gachagua nake nĩ wakĩmuona ndarahota gũikara thĩ wega, nĩ tondũ kũratuĩka ona iyo nĩ kũra morire. Gachagua arahĩtwo ta thiia. Arahĩtwo ta ĩrĩa ta cia kĩrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Moi Gideon nĩ ũkũririkana mena mũgũnda haha haha Mambatha ũrarokeirwo 8 cia ũtukũ nĩ atĩ nĩ maabithaa KRA na birithi. You see, twambie na mũndũ ũgwĩtwo Mera ĩno ya gũkũ kwa Raila Odinga. Nĩkĩ Mera kĩrathiĩ na ya mbere? kuma Ruiru. Ĩno ya njoka nene. Ĩno ya njoka nago. Ruthless president, is that so? What do you think? Nĩ kĩeha gwĩta president ruthless. Kĩeha tondũ angĩkorwo nĩguo ahana, then ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwo president. Ũ president na gĩthũngũ nĩ kuga we wĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ. In fact, president yumĩte kwĩ gĩthũngũ kiugĩte presiding. Presiding ĩgacoka tondũ nĩ mũndũ agetwo president, wĩra wake nĩ gũ preside for andũ ake. Koguo wĩra ũyũ araruta angĩkorwo nĩ kũ preside ĩ, tũtiamũtũmire eke ũguo tondũ wĩra wake nĩ gũ preside. Angĩkorwo maũndũ marĩa aririo nĩmo aheirwo kura rĩ, gũtirĩ handũ aririe atĩ andũ nĩ makagĩragwo na EACC. In fact, campaign yake yarĩ atĩ thigari irĩkuaga mũndũ ikamũcokia mũciĩ. No ndirikane gũkiuga ũguo. Ĩĩ, atĩ igakumagaria. Igakumagaria nginya kwĩ mũtumia waku. Nĩgetha mũtumia waku ndagakorwo akĩrigwo mũthuri wakwa akomire kũ. Na maũndũ maingĩ mahũthĩrirwo nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo Uhuru nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ. Na mũtugo ũyũ nĩguo mũtugo Uhuru ahũthĩrire, na mũtugo ũyũ nĩguo watũmire Uhuru aregwo. Na nginya Raila akĩregwo tondũ akĩrehetwo nĩ Uhuru. Na Raila ndaregirwo tondũ Raila gũtirĩ mũthigari atũmire, hĩndĩ ĩyo arĩ Mũkenya wa kawaida. Na rĩu kũregwo kwa Ruto nĩ hĩndĩ kwanjia, rĩu nĩ hĩndĩ kwanjia biũ. Yarĩ ko... Tondũ do you agree with what they are saying? Kwa kwa wa agree naguo nĩ tondũ opinion yaku nĩ ĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere? Na nĩkĩo nyanjirie atĩrĩrĩ, presiding nĩ atĩ ũra ũngiugaga atĩ you preside for us, gĩthũngũ kiugĩte tũrenda gũkũhe wĩra ũyũ ũthi ũtũtetere kana ũtũrũgamĩrĩre. No wathi kũrũgama na maũndũ maku koguo ndũraruta wĩra witũ. Koguo wĩra wa Ruto rĩ twamũtũmĩte eke maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩka. Na na angĩkorwo nĩguo marathiĩ na mbere rĩ, ũguo nĩguo Uhuru nake ekaga. No ririkane wega EACC, eh, Gachagua akĩnyitwo, maũndũ mangĩ maingĩ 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 magĩtũma andũ makĩrakara. Ona Raila angĩarehirwo tondũ rĩu nginya eh, Gachagua nĩoiga nĩ twahĩtirie, nĩ tũngĩabuatire mũnene witũ Uhuru. Nona thaa ici nĩ aretĩkĩra. Angĩkorwo nĩ ekire wega rĩ, andũ matingĩaregire Raila. Tondũ andũ monaga kĩ, angĩkorwo ũratũ preside ũru ĩ, ĩ mũndũ ũrarehe to mũru ta ũrĩa we ũhana. Nĩ wanyita? Angĩkorwo Ruto ara preside ũguo ara preside rĩ, nĩ amenye atĩ 2027 maũndũ andũ thikũ ici me marakara na andũ ti a tene nĩ maigaga maũndũ ngoro-inĩ na matikwaria no hĩndĩ ĩyo nĩ akamaka. Na ũguo nĩguo gwathire hĩndĩ ya Moi. Presiding ya Moi rĩ, yatũmire Uhuru aregwo. Koguo Ruto nĩ agwĩtĩkĩrwo rĩngĩ? Nĩ a preside wega andũ. Na EACC ti thirikari ya kũnyita mũndũ. EACC yagĩrĩirwo gũkwandĩkĩra irũa ĩkwĩre ũka. Woka rĩ, no ũke nginya na rũya. Ũgakinya wega ũkaheo nginya cai, ũkorio ciũria ũgacokia. Angĩkorwo ciũria itikinyanĩire rĩ, rĩu authority ya gũkũnyita na ya gũgũtwara igoti DPP na borithi ĩgakũneana. No EACC gũthiĩ gwaku na makari kũhinga mũrango na kũingĩra, wa nĩ mararĩ na court order ya kũingĩra mũciĩ wa mũndũ? Nĩ marĩ na mararĩ na warrant arrest ya kũingĩra mũciĩ wa mũndũ na kũnyita mũndũ ũcio? I know. Warrant arrest iheanagwo atĩa na iheanagwo rĩ? Tondũ niĩ nĩ ndigagwo tondũ warrant imwe ciumaga thaa cigana. In fact angĩkorwo maũndũ mathiaga ũguo then ti wega. Ti wega. Kim, woni waku nĩ ũrĩkũ na ũhoro wĩgiĩ democracy ĩrĩa twĩ nayo thaa ici? Nĩ tũrĩ na democracy tũra enjoy. Ũraigua maybe maybe mwandĩko wa ngathĩti akiuga atĩ na athathũri arĩa makĩandĩkĩtwo haha makoiga atĩ eh, kũroneka mũndũ ũtarĩ eh, njĩra ĩrĩa William Ruto agereire nĩ arekora haceke mũno makĩria na kũrerwo ĩrerwo nĩ state machinery ĩkahũthĩka eh, kũmũtharĩkĩra. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ tũthomaga kũrĩ kuma kũrĩ history nĩ atĩ o ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo maũndũ mathiaga mahanaine. Nĩ athomi a history matwĩrire magĩcoka magĩtwĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũthomaga kuma kũrĩ history nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ tũthomaga tondũ Aiga atĩa? No angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũthomaga I kuma kũrĩ understand. history rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ tũthomaga tondũ you would expect mahĩtia marĩa mekirwo nĩ President Uhuru Kenyatta rĩ, President Ruto akorwo athomete kuma kũrĩ mo atĩ kwagagia gũkũ aragagia andũ arĩa mataraiguithania na mataretĩkĩrania nake rĩ, nĩkuo gwatũmire andũ acio magatũgĩrĩka maitho-inĩ ma andũ, mendwo nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha, na magĩcoka magĩtuĩka ũndũ mũnene wamũgĩtire nginya hinya we mwene. Koguo nĩ wagĩrĩ koguo normal things kana normal way of doing things nĩ atĩ President Ruto agĩrĩirwo gũkorwo e very cautious gũcokera mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ President Uhuru. Tondũ gũthoma nĩ atĩ mũndũ aroraga mahĩtia kana failures na success cia mũndũ, ũgathiĩ na mbere ũgĩkaga maũndũ marĩa matũmire mũndũ atuĩke successful, ũgathiĩ ũkĩeheragĩra maũndũ marĩa matũmire mũndũ atuĩke failure. No history ĩtwĩraga o ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo mahananaga. Gachagua moya thirikari matwĩrĩte o ũguo Aragalo ekugaga nĩ atĩ Ngari ya borithi ũrĩmĩonaga ũkamĩrũgamia ũtukũ wĩ mũcerere ĩkũinũkie, no ti wamĩona ũkora tondũ nĩ ĩgũkũnyita ĩgũtware. But ũmũthĩ mareka exact opposite ya ũrĩa maugire because nothing changes no matter how long it takes. Ũndũ ũngĩ ũraumĩria ho nĩ atĩrĩrĩ, katiba ga Kenya rĩ, nĩ kageririe kũ allocate mawĩra o tondũ twageririe twaugire tũtikwenda federal system ya kuga county governments nĩ thirikari ciĩikarĩtie. Tũkiuga tũkwenda kĩndũ gĩtagwo decentralized system. Tuoe hinya ũrĩa wĩho wa president tũũgayanie, ĩ tũmũnyihanyihĩrie hinya, tũũhe kũrĩ honge ingĩ nĩguo akorwo hinya wake nĩ watunyatunywo. Mbeca tũkiuga itigũcoka gũikara Nairobi kwĩ wika, tũrĩcirutaga tũgacitwara matũra kũgerera thirikari cia matũra nĩcio county governments. Now tũgĩcoka tũkĩgaĩra, tũkĩtunya president hinya, tũkĩũgaya rĩ, nĩ twathondekire indo twĩtaga institutions cia chapter 15 iria twa protectire kana tũgĩcigitĩra kuma na interference ya gĩũteti. Ĩmwe yayo nĩ EACC. Na tũgĩcihe rĩtwa independent. Independent nĩ kuga nĩ ciagĩire wĩyathi ikĩyatha, koguo itiathagwo. EACC ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ executive gũ settle scores kana gũthiĩ kũnyita andũ arĩa mahĩtĩtie, na mahĩtia mao manene ti kũhĩtia, nĩ gũkorwo matirathoma ibuku rĩmwe na thirikari kana na executive. Na gĩthũngũ tũmĩtaga weaponization of chapter 15 institutions, especially EACC, tondũ ũkoraga ma president na Uhuru nĩ amenyerete ũndũ ũyũ rĩ, yetagwo Kamata Friday. Wanyitagwo Friday nĩguo ũikare ũikare weekend. Weekend yothe njera, tondũ warĩ ũndũ wa gũkũ intimidate. EACC ĩgakorwo atĩ ndĩrarũa na andũ arĩa maungumanĩtie nĩ ũndũ nĩ maungumanĩtie, ĩrarũa nao nĩ ũndũ igũrũ wa kungumania rĩ, ti arata a mũnene. Koguo arĩa maungumanĩtie na nĩ arata a mũnene rĩ, ndũkona makĩũrio ciũria. Tũrareherwo nĩ auditor general report, tũkerwo ambunge aya na aya na aya na aya na aya rĩ, matinahũthĩra basarĩ ciao wega. Cio nĩ ungumania. No ndũkũigua ambunge acio, tondũ warora list nĩ ũgũkora aingĩ ao nĩ arĩa me mwena wa thirikari rĩ, ndũkũigua EACC nĩ ĩkũrokete kwao nĩ ũndũ matirĩ na ũthũ na kĩ. No arĩa maroneka rico wa gũkorwo nĩ mahĩtĩtie, no ũcio tiguo ũndũ ũrĩa mekĩtwo wĩ wika. Wa kerĩ nĩ atĩ mahĩtĩtie na ti arata acio, nĩo mekagwo atĩa. Rĩu ũgwati ũrĩa bũrũri wĩnaguo nĩ maũndũ maya merĩ. Merĩ. Wa mbere nĩ atĩ twĩna president ũrahũthĩra hinya wake ũru, akahũthĩra honge cia thirikari iria cimwathĩkagĩra ũru. Wa kerĩ nĩ atĩ nacio honge iria cia thirikari cihetwo mahinya ma kwĩikaria igakorwo nacio nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo ũru. Nĩwanyita? Nĩkĩo ũrona mũndũ ta Natembeya agĩkorwo nĩ honge yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũkora independently, ti atĩ nĩ ũndũ nĩ ti mũrata wa thirikari, right? Actually maroka tarĩ mbara ĩkuo. Na nĩ ĩtagwo bũrũri nyingĩ na weaponization. Ndotono. Weaponization, mũkire kũmakia mũno, mũtinoka kũnyita nĩ ũndũ wa kũhĩtia. Na nĩ gũtũmwo mũgũtũmĩtwo. Na haha nĩho njĩraga Kenyans, you see, nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩkĩ gĩatũmĩte maũndũ maya mekĩke, nĩkĩ gĩatũmire tuge TSC ĩikarie. Tũronire haha TSC ĩkĩhe politicians marũa ma gũthiĩ kwandĩka arimũ. That misuse should never go unpunished, tondũ TSC yerirwo ĩikarie nĩguo yandĩke arimũ kũringana na watho, nĩguo o mũndũ wothe ũthomeire mwarimũ rĩ, aheo kĩhoto gĩake kĩmwĩgiĩ akĩandĩkwo gũtuĩka mwarimũ. Gũkinyĩte nĩ kuoya marũa ĩthiĩ kahe ateti nĩguo mathiĩ makahe arata ao matuĩke arimũ rĩ, onongorwo mena qualifications minimum cia gĩthomo rĩ, you see, nĩ maga kĩndũ gĩtagwo wĩiganania wa atĩ Mũndũ ũyũ ona gũtuĩka nĩ mwarimũ nĩ harĩ maũndũ mangĩ magĩrĩirwo gũkorwo meho. Koguo honge ici rĩrĩa ũkuona ikĩhũthĩrwo nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri, tondũ tiga kũhũthĩrwo kũũru rĩ, nĩ irahotomia ihoto cia andũ aingĩ mũno. Okay. Ngũjũrie. No, yes. Ũtorĩtie kĩũria. Okay. Natembeya rĩ, arĩ number two best performing governor in Kenya 2024. Number one nĩ Irũngũ Kang'ata. Number two Natembeya. Number three nĩ Gladys Wanga. Angĩkorwo number two nĩ mũici rĩ, Ĩ number 47. Ngai, ĩyo nĩ oria, nĩ mwaigua nĩyo ĩ number 47 agĩũkĩte na maraika wa Ngai. Kĩũria ndoria nĩ very simple. Angĩkorwo Natembeya nĩ aranyitwo ĩ, niĩ ndiũĩ wa Nairobi nĩkĩ areka. Ĩgũkorwo ĩkĩrĩa. Niĩ ndiũĩ, Na tiwe wauga. Ndinoria. Na tiwe wauga. Rĩu rĩ, Niĩ ndinoria. Niĩ nĩ statement ndaheana. Ĩĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nairobi. Angĩkorwo Natembeya no anyitwo e namba igĩrĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo Natembeya no aiye e namba igĩrĩ, namba 47 basi nĩ araruta wĩra mwega mũno. Eric, what do you expect? Because tondũ ndĩraigua andũ mageithania atĩ mũrahũranĩra thimũ atĩ rĩu haru ĩkoretwo ĩ one term, atĩ wahũrĩra Kimani thimũ, for example, maybe so many people, especially arĩa mekwa Riggy G, ndaigua atĩ maroya thimũ atĩ wahũrĩra uga nĩ kĩu mũrahũrĩra handũ ha kuga haru ũrauga one term. What do you expect as the president? Ũra expect president yake atĩa angĩkorwo all these people, akina Natembeya maronania ta marĩ mwena wa opposition, akina Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire arenda gwĩkĩra, arendaga kũhũrwo na ndawa nĩgetha hakiri ciake irite, okay, na nĩ mehotoreirwo on I think it was on Saturday, kana nĩ Sunday, hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo, nĩ mehotoreirwo atĩ ona nĩ kũra morire na njĩra ingĩ, na atĩ thirikari nĩ ĩhotorete andũ arĩa othe me ũregani nao matikuona thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mena hinya wa kwaga gwĩka ũguo, na mena hinya wa gwĩka ũguo, na hinya wa kwagithia mũndũ thayũ nĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩtugaga, thirikari nĩ ĩkoragwo na monopoly of violence, ũguo nĩguo twoigire. Mũndũ wĩ monopoly ya maũndũ mothe nĩ thirikari, na angĩkorwo nĩguo mekwenda gwĩka nĩ magĩke, but what is the end game? End game nĩ kĩ? He maũndũ mamwe niĩ njugaga thirikari ĩkaga, mamwe ona no twĩcirie nĩ ta mũndũ ũranyarirwo, na thaa ingĩ kwĩ amwe ti kũnyarirwo maranyarirwo. Ta rĩu ngũhe example, Peter Salasya rĩ, wenda kũnjĩra nĩ opposition? Wenda kũnjĩra Peter Salasya nĩ opposition? Ai, no ũthomithirie siasa itarĩ ndathoma. Peter Salasya rĩ, nĩ tuonire arĩhagwo mbia cigana, na mbia ciothe ahũthĩrĩte nĩ atũheire pay slip yake nginya marũni marĩa namo. Peter Salasya inũkagia ngiri cigana? 17. 17. Ena mbia cia kũrũra na makari magazla na kĩ na kĩ Kenya ng'ima agĩ campaign atĩ nĩ arenda gũtuĩka president. No ũramũ finance? No ũcio wa opposition wĩna mbia nyingĩ ũguo angĩhe Peter Salasya kũrũra? Rĩu nĩ Peter Salasya rĩ, game yake nĩ yathira, nĩ akĩnyitwo. Anyitwo nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ andĩkire tũũndũ tũũru twĩgiĩ Mũnjaruo. Nĩ Mũnjaruo ũrĩkũ ũcio atetete? Ithuĩ tũtagĩtetaga. Twanarumwo. Gĩkũyũ kĩanatũruma. Gwĩtwo nginya ũrĩa tũthiaga na inyatha gũkũ na nginyĩra. Na gũthiĩ tũkĩhuhaga biringi bi, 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 bara. Tũtirĩ twatwara mũndũ igoti-inĩ. Rĩu ĩno nĩ ya Peter tũgũtwara igoti-inĩ seriously? Nũ ũcio ũratwara Peter Salasya igoti-inĩ? Koguo No. Koguo ũrenda kũnjĩra Peter Salasya nĩ opposition? Nĩ nĩ kana nĩ ndakũria? Ai, niĩ ndĩrakora hatirĩ kĩndũ opposition hau. Ĩyo nĩ game. Ngũkũhe game ĩngĩ. Koguo korwo no thirikari ĩrahũthĩra mũndũ ta Peter Salasya? Ngwĩciria na maitho makwa ti atĩ mationaga, nĩ ndĩrona, na nĩ ndĩrona tarĩ guo, no ndirona wega, no ngwĩciria. No ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ũrenda kũnjĩra Morara Kebiso nĩ opposition? Kebaso, ti Kebiso. Kebiso nĩ eherire. Kebaso nĩ opposition? Kamwana kau rĩ, wĩra ũrĩa karutaga wa mbaũ rĩ, na kwendia maũrĩrĩ na itĩ rĩ, kena mbia cia nginya gũtwara kĩrĩa kwambia gũkorwo na ma public address bara marori na timu nene arĩhaga, ena mbia icio ciothe. Na rĩu e hau rĩ, arathiĩ nginya na imwana iria ciĩkĩraga kĩ Gen Z thaa ici nginya nĩ maraumĩra ũrĩa ũrarũgama seneta kĩ kĩ. We ndĩrona nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩgetha athiĩ na, ma- na ngurubu ĩmwe ya Gen Z amate na kũrĩa bara nĩgetha Gen Z ĩyo ndĩkanahũre mwena ũyũ kura ĩkahũra mwena ũrĩa nĩgetha kura cigayũkane. Twĩciragia nĩ opposition thaa ingĩ rĩ nĩ tũgerio kũroraga Peter Salasya ndangĩekĩrwo haha ngathĩti-inĩ tondũ ũyũ ti opposition. Aca, ũcio ti opposition. Kaba akorwo ena Tembea, Moi na Gachagua, ũcio ti opposition. Ũyũ nĩ wa kũrĩa insider mena mũndũ ũgwĩtwo Kebaso. Na ndũngĩthomithia siasa itoĩ, noguo nĩguo njoĩ. Na Kebaso gũtirĩ handũ arĩ opposition. Ũcio nĩ tũĩ. Noguo nginya kũnyitanyita atĩ kũherithio tũkanegena, tũtiagĩrĩirwo kũnegena. Nĩ thirikari. Ũreratha atĩa kũgũrũ ũcoke ũnjĩre nĩ atĩ njũke ngũthondeke? Ndwĩthondeke. Ũguo nĩguo tũrahũthĩrwo. He kĩratho kĩrarathwo tũkareherwo ngathĩti haha na tũ create emotion. Na nona mbara ĩrarũo ũyũ akarehwo gũgatuĩka nĩ Jaluo ararumĩte nĩgetha rĩu rĩ Jaluo na Mũmbaruya mokanĩrĩre nĩgetha ningĩ kura igaywo. We are not stupid enough. Koguo haha ona tũkĩroraga maũndũ ma thirikari rĩ, tũkaroraga he game ĩrathakwo haha ya gũtũhinga maitho. Nĩ Salasya game yake nĩ ĩrathirĩte rĩu nĩ kweherio nĩgetha game ĩngĩ yanjie. Rĩu ya Kebaso nĩ ĩranjirie rĩu Kebaso gũkũ nja na ma speaker na mavijana ĩĩ ĩĩ no tũmoneire 18. Kebaso ti mwanasiasa wa opposition aca. Ũcio nĩ wa thĩinĩ. No nake matigagĩteithia Baba na Ruto 2027. Ngũkũhe example ya mũndũ wetagwo Martin Shikuku. Martin Shikuku for longest twĩciragia nĩ mũndũ wa nja. No rĩrĩa twathondekire Ford 1992 rĩ, nũ wagaire Ford? Mũndũ watũmirwo nĩ Martin Shikuku. Nĩ wathire gũ convince Matiba. Akĩra Matiba tũkanengere mera ĩno. Ona we no ũrũgame. Na agĩthiĩ akĩ make press conference mũthenya ũngĩ akiuga Matiba arũgama nĩ niĩ deputy wake. Agĩkũyũ makĩohia, koguo nĩ tũkuoya Mũmbaruya na Mũgĩkũyũ twanyitana tũkire aingĩ. Ũguo nĩguo Ford yathirire. Moi angĩoimire 1992, Jaramogi angĩatuĩkire president, Matiba vice president 1992. Tũkĩamba tũgĩkĩrwo delay nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Shikuku, tũgĩkorwo mĩaka ĩngĩ 10. No na delay ĩgĩokire mĩaka 10. Ĩno tũtira delay, ĩno nĩ tũrona game. Kebaso ndegũtũ delay na Salasya ndegũtũ delay. Na tũtige emotion atĩ Salasya nĩ wa opposition. Hatirĩ, gũtirĩ opposition ĩ hau. Tũhingũre maitho. Kaĩ ciaca inyitire thing'a atĩa Kĩmani? Atĩrĩrĩ, na tũtukanie nginya na ici cia Gachagua nake, ũhoro wĩgiĩ Kĩamba nĩ ũrarehe thĩna. O, tondũ ndĩronire nginya Murkomen nĩ akĩra Riggy G ndagecirie igũrũ rĩa watho na nĩ ekũgĩrwo. Na ndĩraigua Riggy G agĩcokia ira arakiuga akorwo he mahĩtia njĩkĩte mũkĩngĩre. Kaĩ tũingĩrire siasa-inĩ gĩthemba gĩkĩ Kĩmani, tondũ nĩ kuonania hatirĩ rĩu nĩyo mugaga no retreat no surrender. Ndĩrona tarĩ ho tũkinyĩte na thaa ici nginya andũ a opposition makiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu Gachagua arauga atĩrĩrĩ, niĩ heanĩirwo anga mĩeri 3 ngorwo itarĩ muoyo. If anything happens na gũtikagĩ ũndũ ũkũ happen na mĩario ta ĩno twambĩrĩria kwaria, then nĩ bũrũri ũrĩkũ tũrarera kĩ? Okay. Maina andũ matiendete ma. Na gũtinda tũkĩhe andũ ma ĩkoragwo kũhũra maĩ na ndĩrĩ. And that is the truth, by the way. Ma ya mbere, ũndũ wa mbere gũkuonia andũ matiendete mathiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Mutha arutire andũ ũkombo-inĩ Egypt. Na amarutire na kũmonia hinya wa Ngai. Agĩka akĩringa ciama, andũ makĩmwĩtĩkia, makiumagara. Nĩũĩ makinya werũ-inĩ nĩ mathondekete committee iko ũrĩa megũcoka kũrĩa marutĩtwo. Na ndagĩka ya mũico Ngai ambindirwo kũnina committee kau ka Dathani na Kora. Yatũkire gakĩmerio, makĩmerio na arĩa matigarire Mutha akĩrwo ĩra andũ aku moe hiũ. Gũtirĩ ũmwe waregania aya ũgwĩka atĩa? Ũgũtigara ũmũthĩ. Jesu mũhonokia wa andũ oka rĩ, andũ aya a mahema rĩ, na akĩmera ma nĩwe ĩkamũkũra. Ndagĩka ya mũico nĩo mathire makĩra Herode na Pilato, mũndũ ũyũ ũmenyo ũrĩa enaguo nĩ ũtũkĩrĩte, mũmuohe mũtũrekerie mũici witũ. Now, Ithuĩ athomi a maũndũ megiĩ ũteti rĩ, na andũ arĩa tũkoragwo tũgĩthoma na tũkamenya ũrĩa history ĩkoragwo yũkĩte ĩkĩonanagia rĩ, andũ matirĩ matuĩka interested na kũmenya ma. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa politics. Andũ meciragia Kenya yathagwo nĩ Asudi, a Murkomen, a Farouk Kibet. No. Bũrũri wathagwo nĩ gĩkundi kĩho gĩa atumia na athuri, shadowy figures, mathomeire maũndũ maya mothe. Acio nĩo maikaraga thĩ na Gachagua hwainĩ, arĩkania na arata ake agakuya na arĩa angĩ rĩ. Ruto arĩkania na Faruku na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ aikaraga nao thĩ very learned and whose work nĩ kũrora patterns na gwĩka research. Makarora nĩ moĩ nginya gatagatĩ kao kwĩna andũ nginya metagwo cognitive scientists. Andũ meciragia atĩa? Nĩkĩ kĩ influence aga ũrĩa andũ mekaga decisions? Maũndũ macio macokanĩrĩrio rĩ, ithuĩ tũmonaga na gũkũ mbere magĩkĩka nĩ ateti, no tũtikoragwo concerned na kũmenya ndeto ici ciumire kũ. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ragalo ekũtuonagia ũrĩa narrative ithondekagwo. Nĩkĩ kĩratũma Salasya ekĩrwo mbica ya mbere ngathĩti-inĩ hamwe na Gachagua? Aneneha rĩ. Effect ya ũndũ ũcio nĩ kĩ? Right? Ũrĩa ũmwĩkĩrire hau rĩ, ekũmwĩkĩrĩte na mahĩtia ĩ kana ekũmwĩkĩrĩte atĩa? Tondũ rĩu nĩ arehwo maiganana na Gachagua na Gideon Moi na Natembeya rĩ, ekĩrwo hau nĩguo eke atĩa? Citagwo narrative. Nĩkĩ kĩratũmĩte anyitwo? Nĩwe wa mbere kuga ũrĩa araugire. Right? Wanyita? Nao, twĩciragia andũ macokagĩra mahĩtia, by the way, nĩ ũndũ it's in their nature gũcokera mahĩtia. What if it is a strategy? Haya, Ruto nĩ oĩ kĩrĩa kĩamũtuire president nĩ kũhũrwo nĩ Uhuru. Who knows, na gĩkũ kĩnjohere ndauga ũũ tondũ no ngũrumwo na no nguga tondũ niĩ ndiĩtigĩrĩte kwaria ma. Who knows kana Gachagua magerio maya mothe aragererio nĩ gwakwo arakwo. Nĩguo akinye handũ atuĩke nĩwe mũnene, o rĩrĩa kũĩkaine rĩrĩa akarũgama ndakagĩa kura cia Western, ndakagĩa kura cia Nyanza, ndakagĩa kura cia Coast, akagĩa kura cia kĩrĩma. Aga kũgĩa icio ingĩ ciothe igathiĩ kũ? Look at it this way. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa siasa ithakagwo. Ĩkorwo nĩ divine rule. No, ndĩrenda gũkuonia. No, let me demonstrate I hanini. agree, ĩtagwo political analysis. Reke nguonie ũrĩa siasa ithakagwo. Siasa ithakagwo atĩrĩrĩ. No ũkĩnyonagia ũguo rĩ, as Gachagua rĩ, why would you agree? By the way, ona ndoĩ, ona Ona ndarĩ, ndoĩ. ona ndarĩ ho. Ona Oh, ndoĩ. okay. He is not part of it. No. No ona matinaikara thĩ maramwĩra Gachagua thiĩ wĩke ũũ. But then cognitive scientist will tell you tũmĩkaga decision nĩ ũndũ wa provocations. No ndore mũthuri ũyũ njuge ĩna nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũyũ anjĩke ũguo anjĩke. Decision yumaga handũ. Mũndũ ona itaramwendete, mũndũ one mamũhũra mũno, ona nĩ matige mwana ũmwe, mwana agĩtuĩkire, mwana ũmwe agĩtuĩkire ndĩrĩ. Ai, ndakĩrumirio mũno. You see, nĩ twa influence ũkũ make decision. Nĩkĩo wonaga rĩrĩ advertisement, there is a lot of thought that goes into advertisements. Advertisements ndĩkagwo ũguo, ĩkagwo with intention ya gũgũ-provoke na gũtũma ũ make decision ya kũgũra kĩrĩa kĩrendio. Ona gĩburĩ. Ona gĩtegũgũteithia. Nĩkĩo wonaga andũ matwarĩtwo maikarĩte handũ iria-inĩ, kaũndũ keho we karagwaka, ũkageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, when you are a critical thinker, gatagatĩ ga gĩkĩ kĩrendio rĩ na andũ aya mathakara ũũ na maikara iria-inĩ na mahana ta maikaraga matu-inĩ rĩ, what's the relationship? Ĩkoragwo ĩ meant gũgũtũma ũ make a certain decision. Now think about it this way: angĩkorwo Gĩkũyũ gĩakinyire handũ wakĩra mũndũ ũyũ nĩ mũici, gĩakwĩra aca, mũndũ ũyũ aiyĩte nginya ngoro citũ. That was Ruto in 2022. By the way, nĩ wamenya gwakinyire handũ tondũ ithuĩ twarĩ timu ya Uhuru. Wathiaga handũ kũgĩa na town hall meeting, ũkaremwo kwaria. By the way, nĩ mwaragwo tutina thĩna na inyuĩ mwaragia rũthiomi rwitũ, mũrĩ andũ aitũ, no no ndũgatwende. Gũkũ mwageria kũgweta kiugo Ruto, ũyũ mũcemanio ũgũthirĩra ha? Ũgũthirĩra hau. Nĩ a mamwakire to that extent. Akirwo na njĩra ĩrĩkũ? Now strategy ya Ruto ĩkoretwo ĩrĩ rĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwĩho rwĩciragia no ruo rũngĩathana. Athiĩ na gũkũ West Nyanza, no ame ũrĩa aramerire andũ aya maramenire nĩ ũndũ wa kũhe ciana cianyu wĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ kainyuĩ karĩ inyuĩ mwerirwo mũtikagĩa mawĩra ma thirikari. Andũ aya maramũmenire nĩ kũhe andũ aya wĩra nĩ arĩkũ? Na njĩra nguhĩ rĩ, strategy ya president ya gũcoka gĩtĩ rĩ, nĩ kĩndũ na gĩthũngũ tũmĩtaga atĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthũngũ gĩtaga Kikuyu hegemony. Kikuyu hegemony nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũingĩ wa Gĩkũyũ na hinya wao wa kĩũteti gũkomereria andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo marutĩte mapresident matatũ harĩ mapresidenti maigana? Nĩ mana. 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 Na ma vice president maigana? Wanyita, twarĩ na Kenyatta, akĩrũmĩrwo nĩ Moi, tũkĩmũtunya, tũgĩcokia Gĩbakĩ, tũgĩcokia Uhuru. Rĩu twĩna Ruto. Koguo harĩ mapresident matano, ithuĩ tũrutĩte maigana? Matatũ. Na macio mangĩ mothe rĩ, no inyuĩ mũthondekete. Na nginya maya mangĩ no ithuĩ twĩkaga atĩa? Wanyita? Ĩĩ, nĩguo. Strategy ya 2027 nĩ kuga atĩrĩrĩ, mahĩtia ma Ruto ti manene kũrĩ ũkombo ũrĩa ũrehetwo bũrũri ũyũ nĩ Gĩkũyũ. Nomenya nĩkĩ nĩguo mũngĩkahĩtia mũheane presidential candidate mũgĩkũyũ, andũ othe makorĩra mahĩtia marĩa manene, mathiĩ kũrĩ mahĩtia marĩa manini. Now then, how come all of a sudden tuga tũhũre Gachagua ta ndĩrĩ na nĩ kũĩkaine? Njuge ũguo na ndirĩ na ũru na Gachagua na hanini, atĩ andũ mangĩũrio mũno rĩ, matikwenda Gachagua atuĩke president wao, mekwenda Matiang'i atuĩke president wao. But then nĩ twanenehia Gachagua, twamũtua ndangĩ, nĩ a overcloud Matiang'i, nĩ a overcloud Gachagua, I mean Kalonzo, nĩ a overcloud andũ acio angĩ othe, no gatuĩka presidential candidate. Then angĩkorwo atuĩka presidential candidate, nĩguo tũkenda nĩguo twĩre kabira arĩa angĩ, "Ĩ, Gĩkũyũ gĩatuĩkire nokĩo kĩrĩathanaga bũrũri ũyũ," nĩguo tũkauga atĩrĩrĩ, mahĩtia ma weakness na ũru wa Ruto ti mũnene kũrĩ ũkombo ũrĩa tũkũgĩa twĩ ta bũrũri nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũgĩkũyũ. Tereke haha auga kĩrĩa Gĩkũyũ hegemony rĩ, tereke tũcoke thutha ikinya rĩmwe. Tagwo hegemony. Ĩ, hegemony. Rĩu rĩ, tũkĩhĩnjaga moni rĩ, aya ndeto ĩno we nĩ ũrangiri nayo atĩ siasa iria tũrathiĩ na mbere nacio, there is a group of andũ fulani, and maybe he's part of that group, I don't know. Nĩ ogi acio, nĩ makoragwo me very intelligent people. Ndũkamona bara. Uh-uh. Na nĩ andũ a obici. Na ndũkamona igũrũ wa ngari. Na ndũkamona igũrũ wa ngari. Nĩ andũ mathiaga gũikara na mũnene, na mũnene akoragwo e sober, ona ndangĩkwe mũrĩu, na mamwĩkagĩra strategy na makamwĩra, "Now do this," na macokaga mũnene ageta arĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio, makerwo, "Inyuĩ mwĩke ũũ no ũũ no ũũ." That is Rĩu how it is. makagaĩrwo wĩra o mũndũ Makagaĩrwo akorwo wĩra, na nĩkĩo ngũririe kĩũria, na nĩ njanjirie story ĩno. Ũngĩrora ngathĩti ĩno ĩ, hena mbica ya Salasya, Gachagua nao natembea, na haha bado no mbica icio. Salasya araingĩrĩra haha atĩa? Okĩra kũ? Okĩra kũ? Na nĩ Mũgũrũki, njũririe mũnyui wa bangi. Mũgũrũki okĩra kũ? Aranenehio nĩkĩ first term? Nĩatigire. First time, Atigire kũ? first time aranenehio Ndamĩiguaga nĩkĩ? nginya Mũndũ TV wa mbere tũkĩonaga. aranenehio nĩkĩ? We ndũrona kesi cia Gachagua cia kũrũ cia kũgũithio kana kweherio deputy igĩthira, na narrative ĩno nĩ yanjĩtie na group ya Gachagua. No Gachagua na very careful. Senator wa Kiambu araumĩra aroiga atĩrĩrĩ, tũtingĩruta wĩra ũyũ wothe tũcoke tũkanengerana tu o ũguo, tũnengere mũndũ. We nĩwe presidential candidate witũ. It has started. They are falling into the trap. In fact, group yakwa ndĩrauga, "Hey, hey, hey, I'm now happy, I'm seeing the game is starting." You will never understand until you become an analyst. Could Gachagua be standing for presidency? Yes. Arũgama, hegemony. Karĩ o andũ aya marũgamaga mera nĩ ciarega gĩthii ai kwani nĩ ao peke yao. Marahenirie mwana witũ, maramũrekia thĩ. Walitufanya rĩu nona rĩu nao Ruto ena mahĩtia 10,000, ihĩtia rĩrĩ rĩmwe rĩa hegemony rĩgakorwo nĩrĩo rĩnene gũkĩra mahĩtia maya mangĩ. Nĩ ũrona andũ makiuga, "Hĩ, tũtingĩmathura rĩngĩ andũ aya, reke tũthure mũndũ ũyũ rĩu tu." Rĩu ũkore rĩu ĩ ũrĩa tugaga narrative ĩra na ndikwenda kũmiuga haha tondũ rĩu nĩ marambire gũkorwo na mabiringi, gũtuĩke rĩu andũ othe morĩre mwena ũyũ, gũtigwo andũ amwe mwena ũyũ. Na nĩ ũrona ta deputy wa mu Gachagua angĩtuĩka Salasya, very possible arakĩnenehio, arakĩnenehio. Gwathiĩ ũguo ĩ, Kalonzo nĩ arakara, athiĩ kũ? Athiĩ mwena wa Raila, tondũ Kalonzo na Raila makoragwo marĩ ũrata mũno. Acoke athiĩ kũ? Athiĩ mwena wa Raila, deputy wa Ruto. Nĩ njugaga haha deputy wa Ruto ikamba rĩora. Rĩu nĩ watigwo na team very weak. Kalonzo eherete, one person is done. Gĩthiĩ gĩkĩrakaru. Gĩthiĩ gĩkĩrakaru nakĩo kĩrege gũikara na inyuĩ. Kĩũre mwena ũyũ ũngĩ. Kĩũre mwena ũyũ ũngĩ. So mwatigwa. Mwatigwa. Salasya nĩ agĩũka atĩ twĩna Mũmbaruya, but very weak. Kwanja oimĩte Mumias. 90% of Mumias people are Luos. Othe makoragwo me Njaruo, by the way. Nĩ Njaruo mũitĩko mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩrora sub tribe ciothe cia Baruya rĩ, ndona Butere na Mumias, kũrĩa ũkoraga Ajiambo, Ojiambo, Owino. Acio maheanaga marĩtwa ma Njaruo. Acio nĩ Luo appendages. Rĩu rĩ, Salasya ahota nginya gũtua tondũ rĩu nĩ gũkũrora atĩrĩ, nũ ũngĩhota kũrũa mbara ĩno Salasya ananyitwo. Koguo Salasya ena gacoka. Aya angĩ rĩ, nĩ megwĩtigĩra, hĩ, thirikari nĩ ĩkũgĩra kaindo gakwa more. Rĩu Salasya nĩ agĩtuĩka deputy wao. Rĩu aranenehio nĩkĩ? Niĩ ndithomaga siasa ũguo andũ monaga. Aha. In reality, politics haha nĩ ya Natembeya na Gachagua, no Salasya is not the game. Arabu ũgacoka ũgakora atĩrĩ, Natembeya nĩ anyitwo, Salasya nĩ igoti-inĩ. Nĩwona confusion ĩyo ĩrahũra andũ mũtwe, masapoti Natembeya, Salasya gũkũ. Rĩu gũkahana mama Baruya ihũrirwo na Baruya mena anene igana atatũ, Oparanya, Mudavadi, nao Wetangula. Wetangula mekũ kũvindia gũkira. Aya angĩ rĩ, tũrenda kũmeta bado nĩ andũ anini, no nĩ gũpropwo marapropwo nĩgetha game ĩthakwo. Ĩno nĩ match, hii ni game, hii game Gĩkĩ na nĩ mũndũ gĩũthi. Wothe ũkũingĩra game-inĩ ĩno ahihinywo nĩ hake, nĩ hake. Na game ĩno nĩ gũprop Rigathĩ, nĩgetha Rigathĩ arũgame, gũtuĩke Gĩkũyũ gĩtingĩheana, onokorwo nĩ kĩaheire Ruto, gĩtingĩheana. Rĩu nĩ maracokire, rĩu marenda o maheo gĩtĩ. In fact- Then andũ othe morĩre mwena ũrĩa, tondũ mwena ũrĩa rĩ, reke tũre mwena ũrĩa, tondũ andũ aya rĩ hegemony no igua gĩthũngũ Mahĩnjĩte kĩerũ. moni kũhĩnja. Hĩnjithia. In fact thaa ici tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ twahete Ruto tondũ twecirĩtie no tũhote kũmũ control, na rĩu twaremwo kũmũ control nĩkĩo rĩu twanjirie kũmũhũra, na nĩkĩo tũrĩte ithuothe thirikari-inĩ. Now game ĩno ũrĩa ĩrathakwo rĩ, andũ maiguaga atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ a enlist services cia kambuni ĩho ya mũrĩmo yateithĩtie nga president mũna gũcinda, nĩo aramaheire wĩra wa kũmanage campaign ciake. Arutĩte mbia icio ciothe? Ona ti Ruto rĩ, nake anga nĩ engage kambuni ĩngĩ. Wĩciragia kambuni icio ciũkaga gwĩka atĩa? Rĩu ũyũ nĩguo wĩra wake. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ogĩ. Gũtũhĩnjia mũno. Rĩu nĩguo wĩra wake kambuni icio iguaga ciarehwo on board rĩ, cina andũ ũgĩ wĩra wao matũire mamanĩnjaga ithurano. Ithurano imanĩnjagwo atĩa? Nĩ gũthiĩ mũkoya namba ya IEBC, mũkarora kura ciothe ihana atĩa, then mũgacoka mũkorania polling stations cikagia kura atĩa, nginya mbaruhia mũkanjia gũikũrũka into sub tribes na clans, nginya mũgakinya handũ mũkauga rĩu ĩno ona ti tribal, ĩno tũkũmĩtwara down to the level of clan. We will clanalization of these politics. Tuge clan ĩno rĩ, ĩno anga clan anga ti njega, ĩno anga nĩyo no njega. Ririkane hĩndĩ ya gĩthii moigaga anga aba what aba what. Atĩ anga nĩ Makinyĩte kũrĩ aba anga something. Atĩ anga mĩrũ ũiguage nĩ kũrĩ atigania. Nĩ kũrĩ agachuka, nĩ kũrĩ na Gĩkũyũ. Rĩu mũgũtindĩkwo ũrĩigua nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩa Meru, I mean, nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩa Murang'a, nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ. No ũririkane kwĩ hĩndĩ nginya kweragwo ndũkanakĩre cania. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ story ta ici. You get it? Na no Gĩkũyũ kĩrauga atĩ anga ndũkanakĩre kũ. That's how politics is played. Now the danger with this, Reke nguongerere kangĩ. Mokaga nginya history-inĩ cianyu, nginya social story. Ngũkũhe social story wondere ndagĩka ĩmwe. Social story nĩ ĩrĩa moigire atĩrĩrĩ, atĩ muma nĩ wanyuĩtwo na muma oigire mũtikanahũrĩre mera. Ĩ anga nene ndũkanathiĩ kũ. Ĩ, atĩ angĩ andũ magĩthamba na thakame gũgĩthiĩ atĩa. No igorekane muma ũcio mũkĩnyua ũndũ ũcio mama na nĩ ũrimũ. Rĩu nĩwanyita. Rĩu ciaca ithiaga atĩrĩrĩ, bwana Maina, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte makarora makona President Ruto stands no chance of coming back. Marora whichever way you look at it, ũyũ mũndũ ndaracoka. Then rĩu rĩ, wĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndirainũka na mĩaka 5, mũikare thĩ mũnjĩre ũrĩa tũgwĩ Tũgwĩka. Mũnjĩre ũrĩa tũgwĩka. Na acio ti Asudi na Faruku, by the way. Acio ona hatirĩ handũ mokagĩra. Acha. Ũcio rĩu nĩ mũcemanio ũrĩa ũiguaga tugaga atĩrĩrĩ, in politics, Maina, ũngĩtwo mũcemanio wa mũthenya wage gwĩtwo mũcemanio wa ũtukũ, we ũkamenya we ndũrĩ high table. Ndũrĩ high table. Ume ũthame kũndũ kũu ta kũrahĩa. Thiĩ piũ. Kũu ona itĩ ikĩgaywo, we ndũrĩ kĩndũ ũkaheo. You are not among the people to be considered. Ũngĩgeka, tũngĩgeka mũcemanio, maũndũ marĩa tũcirire ũthiĩ wĩke ngũrani, ithuĩ nĩ tũmenyaga wĩna timu ĩngĩ tiga ithuĩ. Ithuĩ tũkanjia gwĩthara tondũ nĩ twamenya kũu ithuĩ tũrĩ twĩ riko, kwĩ andũ tũrarugĩra. Rĩu ũguo nĩguo ciaca ciĩkaga atĩa. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ no nginya kĩhũge na gĩtingĩteithia. By the way, reke njuge ũguo, ndakwĩra ũrĩa maũndũ macenjagia noguo mekaga atĩa, mahananaga. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũthomaga, nĩ atĩ tũtithomaga. 2028, unfortunately, tũgakorwo haha. 2027 gĩthurano gĩathuranwo, 90% chances tũtigakorwo na mũndũ ũngĩ mwerũ obici ĩyo. Tũgakorwo na mũndũ ũyũ na tũgakorwo haha tũkĩũrania, ĩ nĩ atĩa gwathire? Tũrahũrĩirwo. And you know the danger is why tũtithomaga. Number two, tũtikoragwo interested na kũmenya ma, tondũ ũmũthĩ ũngĩaria njũru cia Gachagua kana ona ũheane ndeto itaretĩkania nake, ta ici tũrauga thaa ici, ũngĩingĩra mĩtambo-inĩ tũretwo Jonathani gakũnia. Mere ĩyo ndĩgoke gũkũ. Tondũ mandĩrĩ mwene, by the way. But it is good to look kiria scenario icio ũrĩa cingĩthiĩ. No, you see, but niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Maina. Of course, ta rĩu thaa ici rĩ, Yes. Gachagua nĩ mũndũ very strong right now thĩinĩ wa Mount Kenya. Yes, ũcoka ũnjĩre after that agacoka athiĩ akanengere Kalonzo gĩtĩ ũguo. Kalonzo nĩ very strong onake mwena wake. Matiang'i nake okĩte agatuĩka very strong. Koguo rĩu haha twĩna ndume ta ithatũ. Okorwo nĩ Natembeya, very strong, by the way. Ona ngwĩciria Natembeya Nĩ gũcreatwo. Ma compete ona Wetangula rĩ, rĩu Wetangula nĩ ta kamwana. Andũ othe nĩ nĩ kũ-elevatwo. gũcreatwo, nĩ Mara-elevatwo. gũcreatwo. Tũ-elevate Ngai. Natembeya tũmũhũre oe Mbaruhia, tũ-elevate Gachagua tũmũhũre oe Gĩkũyũ. Ĩni. Ona Matiang'i nĩ ekwanjio. Nĩ gũcreatwo. Nĩguo othe makinya Reke ngũkũhe example. Makinya haha rĩ, ndagĩka ĩmwe tũgũcoka scenario ya rĩrĩ. You see, two things, gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ kĩna scenario ithatũ. Kĩna scenario ya 92 na 97, harĩa opposition leaders gũtirĩ ũngĩetĩkire gũtigĩra ũrĩa ũngĩ. Moi akĩongerera ũthamaki wake na mĩaka 10 nĩ ũndũ wa indecisiveness ya atongoria arĩkũ. Acio. Why were they indecisive? Nĩ ũndũ othe nĩ maiganaine, marĩ aringa, gũtirĩ ũngĩ atigĩire ũrĩa ũngĩ. Marĩ athondeke. Matiang'i arũgama arĩ mwĩraga mũtiĩke opinion poll, tuone no ũrendwo. Ikoneka. Kalonzo akarũgama kama horerai, nĩ kwaca ndĩna kura mirioni 2 na ndĩna experience ya mĩaka 40, ndanjirie ũteti 1985. Ndingĩtigĩra We Gachagua. Matiang'i, we tatwĩre ũteti ũhũrĩte ihinda rĩigana, we ũrenda tũgũtigĩre nĩkĩ? Gachagua kamea, "Shh, horerai." Ndarĩ deputy president. Niĩ ndĩna kura ona tiga marĩa ndanatuĩka, ndĩna kura mirioni 4.5 cinyumĩte thutha, we wĩna 2, ngũgũtigĩra nĩkĩ? That alone ĩgatũma tũkerane, ah, we gĩthiĩ na ciaku nani thiĩ na gwakwa nani ĩkĩ macokanĩre haha. Matiang'i athiĩ agĩe kura ciake mirioni 2, Gachagua agĩe ciake mirioni 3, Kalonzo agĩe ciake mirioni 2, Ruto agĩe ciake mirioni 6, no wathana. Reke ngwĩre example ĩyo. Just a moment, that is scenario 1992 1997. Second scenario is 207 scenario, whereby Gachagua makareka arũgame intentionally na mekũmũhũra intentionally nĩguo mamũtue atĩ Gĩkũyũ na Embu na Meru ũngĩkĩra Gachagua nĩ mũru, we ona ndũngĩ, we ũkũhũrwo ta, ta, ta mũici atuĩkanĩirie thoko. Eh? Nĩguo arũgame we kura cia Gĩkũyũ na Meru acite mũtitũ cika I know. Acitige kũu cieherio ithabu-inĩ rĩrĩkũ? Oh, yeah. That is a scenario ya 20 2027, 2007, ĩrĩa kabira ici ingĩ ciothe ciĩrirwo thĩna wanyu wothe rĩ Nĩ arĩa. Nĩ aya. Ah. Kwao rami cithiaga nginya kwa mũciĩ mũndũ. Thitima cikira maĩ. Thibitarĩ nĩ wene, thibitarĩ ciothe ona thukuru iria ikũrĩte ciothe ci kwao. Ma university. Andũ aya ithuĩ tũkĩrĩo nĩ thĩna, matirĩagwo nĩ thĩna. Nairobi tũikaraga kwao, Naikuru tũikaraga kwao. Andũ othe makĩrwo thĩna wanyu nĩ arĩkũ? Mũthũngũ athiĩ, mũthũngũ ndathire, mũthũngũ nĩ rangi acenjirio, mũthũngũ mwerũ agĩthiĩ, mũgĩtigĩrwo mũthũngũ mũirũ eke atĩa? Oya, twathage. Andũ othe mokĩrire na matũkũ ya 2007 makiuga kaba Odinga despite wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Kibaki. Despite performance ya Gĩbakĩ ĩtarĩ yoneka within 5 years. Gĩbakĩ akorire bũrũri ũrakũra negative, Agĩũtiga na akĩũtiga wĩ positive. 10%. Akorire bũrũri wĩna budget ya birioni itakinyĩte 200. Marĩ 300. Agĩcitiga nĩ atũkinyĩtie 1 trillion. Trillion. Mbeca iria arogotaga kuma kũrĩ KRA, na thutha wa ũguo rĩ, nĩ Tũkĩmwana. kũiya maire kura ũtukũ nĩguo gĩtĩ gĩtigathiĩ. That is the scenario 20. The other scenario, which is now ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ, it is a 2002 scenario. Kabira ciothe ciokĩrire ikiuga ithuĩ ona tũtirenda kũmenya no ũrarũgama tatĩ ũyũ, tũtiramwenda. That scenario is only possible angĩkorwo Gachagua, Matiang'i na Kalonzo nĩ mekũnyitana na maiguithanie marenda ũ. Mangĩnyitana na maiguithanie marenda ũ rĩ, andũ arĩa megũcokanĩrĩria thutha wao nĩ maiganĩte gũkera Ruto, mĩaka yaku ĩrĩa 5 twakũhe no aremwo kũruta wĩra wĩke atĩa? Now, scenario ya 02 ndĩra favor Ruto. He is going to work day and night, na andũ matikariganĩrwo Ruto no Ruto ndarĩ agwa siasa na ndeharĩirie kũgwa rĩa mbere. Ndekwambia president. Ndekwambia haha, ndekũgwa hĩndĩ ĩrĩa akinya harĩa gacũmbĩrĩ. Koguo scenario ya 02 ĩyo ndangĩmĩtĩkĩra. Scenario ya 07 is what is going for, na scenario ya 92 97. Koguo Gachagua no nginya mamenye mũndũ ũyũ arenda gũtũcokia scenario cigana, 1992, 1997 kana 2007. Eric, Eric, ndĩrona mathabu maya mwambia kũigĩrĩra metha-inĩ mena ũma mũno, na rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ o mũndũ arĩ na hinya wake wa mũciĩ rĩ, nĩ gũkũhoteka Gachagua ndũĩ nake aratuĩkire wa nake rĩ, ona Ruto ũyũ ũtarĩ wagwa rĩ, Gachagua nake ndarĩ agwa, nĩ kũmomorwo aramomũrirwo, aratuĩkire MP na rĩa Gachagua mbere. nĩ arĩ agwa. Amba ũtige, aratuĩkire MP na rĩa mbere, aratuĩka deputy na rĩa mbere aumĩte he mũmbunge, kũndĩ ũndũ ũtarĩ ndatuĩka wonekana. Deputy. Tiga arakĩhagũrirwo nake deputy, nake president ndakĩrĩagwo, athia athia right right. Bwana Maina, political definition ya kũhagũrwo Abonyitĩrĩra, rĩ. abonyitĩrĩra, abonyitĩrĩra. Ndagĩka mũngũtigĩrĩra ũthiĩ na mbere. Ena ndagĩka 2. Tondũ ndagĩka 2 tu rĩ, reke nyambe nengere Eric. Eric, Gachagua rĩ, nĩ ũrona ta agakira ũguo etĩkĩre Matiang'i kana Wamalwa kana whoever kana Kalonzo, then onao nĩ magetĩkĩra ĩ mũndũ atigĩrĩrio nginya nĩ maramenya matigĩtie haigana ũguo gũkinya gacũmbĩrĩ, na nĩ maramenya nĩ maya kũhũthĩrwo nĩ Ruto nĩgetha Ruto oe gĩtĩ rĩngĩ? Group ya Gachagua rĩ, no nyende kũma advice, no I'm not the best place kũ advice yo. Nĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo technocrats. Technocrats rĩ, nĩ ngurubu ĩrutĩire ona mahũrwo matingĩehera. Ngũkũhe example, Raila nĩ arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndei, na ngurubu ĩyo yakorwo ĩna Ndei na ũyũ ũngĩ mũnjaruo, professor, nĩ ndariganĩrwo rĩtwa rĩake, nĩ ũmũĩ, political scientist. Etagwo Professor Olo. Olo. Makorwo me technocrats, wĩra wao rĩ, every week, tondũ ndanakorwo hakuhĩ, makoranaga haha Riverside Drive marĩ othe na technocrats, makaheo mũtugo wa wiki, scenario ũrĩa wiki ĩyo ĩthiĩte na ũrĩa magĩrĩirwo kũ behave na narrative ya wiki. Muthenya ũndĩ akanyitwo nga professor anga kĩ no macoka no marĩ mabindi. Ĩyo nĩyo yateithirie 207 tondũ already tũgĩthi 207 Ruto arĩ na hinya takĩ. By already nĩ arĩ na hinya. Raila arĩ na hinya. Everybody marĩ na hinya tiga o mũndũ ũmwe ũyũ wa kuma Embu etagwo mũtigaire Joe Joe Nyaga. Ĩĩ. Nĩgetha mauge Raila tosha. Othe nginya kwarutagwo opinion poll Kalonzo anakorwo e mbere wa Raila tondũ opinion poll nĩ narrative rĩu nĩ igũka nĩ narrative ithondekaga. By the Kalonzo akorwo e mbere wa Raila no maikario thĩ tondũ maikario nĩ technocrat na nĩyo yamaigire pamoja to the end na maki make sure andũ aya rĩ is not infiltrated na government agency. Thaa ici rĩ Gachagua harĩa arĩ rĩ group ĩno ararutire yothe raini ĩyo yothe nginya mũico rĩ ĩna nginya ndagĩtarĩ mũrata witũ Peter rĩ ũrenda he mũndũ ũrenda kũnjĩra haha hothe nĩ clean hatirĩ na government agency na angĩkorwo nĩ harĩ tondũ hatikĩagaga ĩ ũcio nĩguo wĩra wa thirikari ĩ ndingĩkwĩra nũ tondũ ndiũĩ niĩ ndirĩ kuo thĩiniĩ no hatingĩaga ngai ũmwe hatingĩaga. Methe technocrat wa kũmaiga hamwe tondũ o mũndũ party-inĩ yake nĩ agũhandĩrwo mũndũ na mũndũ ũcio nĩ agũkorwo e powerful wa gũgũthigithania kĩongo ũngĩaga gũkorwo careful mama nĩ mũgũtigana. Na ĩyo nĩyo government agency yahũthĩrire 92 through former ũrĩa wa Butere Mumias makĩehera. Ĩyo nĩyo government agency yatũmĩrire mĩaka yothe na nĩyo ĩtũmĩkaga nginya rĩu na nĩyo narrative ĩrahũthĩrwo thaa ici. Ũngĩrora mĩthako ĩno yothe hatirĩ mbara ĩ haha nĩ nĩ gũthaka game. Na game ĩyo yathakwo wega andũ aya othe nĩ makinyĩte rĩu political chiefdom. Nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo na rĩu makinya political chiefdom nĩ cibũ ũrĩkũ enda gũtigĩra ũngĩ ũcibũ nĩ ũtarenda gũkorwo rĩu mũnene wa macibũ maya mangĩ. Na rĩu nĩ narrative nĩ yambia gũthondekwo bado from the back. Na in fact senator wa Kiambu nĩ arahĩtirie mũno kwanjia narrative ĩyo. It's very wrong. No angĩkorwo nĩ right time ya kwanjĩrĩria they must be very careful. Rĩu rĩ mirioni inya cia mũgĩkũyũ igathiĩ kũ? That is the question andũ meyũragia. Ona kaba rĩu makiuge atĩrĩrĩ nĩ tũgetha presidential candidate that time comes. No the earlier we are ndirona 2027 gatagatĩ nyamũ ĩno ĩgĩ survive tondũ ndĩrona me very weak mũno. Na nĩ narrative nĩ ndĩraheana ndirauga nĩ mbara ona nĩ twekaga nĩ kũhingũra andũ maitho. Me weak mũno nĩ methe kĩndũ gĩtagwo technocrat group. Ngurubu ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩire economy ũyũ arũgamĩrĩire agriculture ũyũ arũgamĩrĩire kĩ na he mũndũ ũngĩ mũgĩ wa gĩciaca ya thirikari nĩ makarũgama. No mathiĩ ũguo marathiĩ ai ai mekũringwo mũno. Na mbara nĩ yanjĩtie na haha nĩho mbara ĩkwanjĩrĩria rĩu kũruruma. Twetereire ya ũrĩa rĩu ya Matiang'i. Matiang'i cia Matiang'i nĩ ciambirie gũka. Matiang'i nĩ ambirie kũrutĩrwo ciake anga hĩndĩ ya Baby Pendo anga kĩ nĩ irambirie gũka. Nĩ igũka icamũkĩte Matiang'i arehwo igũrũ ĩhinge gĩthii yahinga gĩthii rĩ rĩu moke into level. By the time rĩu ma level marĩ othe rĩu makwambia gũthigithwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtigĩra ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda no rikane 207 gwatue Kalonzo nĩ arathiĩ Kalonzo akarĩrio ũrĩa nĩ arauma Ruto ndarenda gũtigĩra Raila. Everybody was a presidential candidate until the last day. Okay. Abo nyitĩrĩre. Nishikilia kidogo, shikilia. Twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcoka rĩ, tondũ twaririe ũguo othe rĩ, ĩ kwĩna gĩthurano kana gũtirĩ? Gĩthurano gĩtingĩaga You know, ĩ kwĩ tondũ ningĩ ndaiguire IEBC commissioners nao igoti nĩ rĩarũgamirie nginya mathiĩ mahũrwo ndurumeni nĩ mbunge. You know, ũyũ angaretwo ethikoni rĩ, ũyũ kũnjĩra nĩ wa nyina na ũrĩa rĩ, amba ũnyitĩrĩre. Ndaigua nake nĩ airwo ndakambe gũthuthurio. Tũthiĩ na mbere na tũrahũra ũhoro wĩgiĩ ndama cia kĩũteti haha na ndĩkĩrĩ na political analyst na nĩ andũ athomu nginya nĩ ndagĩtarĩ wa macindano nake ũrĩa ũngĩ nĩ mũthomi wa mathabu koguo maũndũ ma economy namo nĩ matambĩtie wega na niĩ ndingĩrĩ haha to tũrakĩaria ndũrege tũingĩrie tũke ndũkabacie mĩtambo. Kameme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko.